Tari namba kire amukora niguo nigetha ugitwire kiamba watiga kuhana niguo thank you muno bwana Maina ni kunjita ringi tuke twaranirie na andu aitu maragia ruthiomi ruru rwitu nikio gikuyugaga kwaraniria ni kwendana na ario hau atanamwe hau akiuga gukiaria ti kuga ni atua cira koguo ni wega gwikorwo ndi kundu guku kiamba gutire na uru kiamba no thayu na mbura nyingi turaikuraire gukiura na uguo raigua non season ni twaragia muno na non season kairetu ga gwitu turoranagia atiri tungigia atia na kindu gitagwo an economic revolution nuona kiundu giuke kiingire andu uria kiraingiriria andu gia siasa kiruhuho kiroka riu niki revolution kiriku tungi engineer andu magie na kiundu gia gwaka bururi riu icio nicio ciuria tukoretwo tukiurania nake uguo na turiria turikigia anja no ndiri giuka haha tukiuke thank you na tukiurania niki kingikwo ni tondu iyo ni yari idea hindi ria thirikari yoyaga wathani ni tondu nikio gua revolution ni yokire tondu ni gwacenjirie conversation ni yacenjirie na njira nene na tukirwo it is not about positions ni horo wigie uchumi na nikio riu no igwa economy yo ni yoraririo horo wayo no haithuru bwana ndungu kwero ate ndie uru tugucokeria ngatho ni kungagura karibu sana muci ukiragwo kuagwo ngagura niguo cokeria ngatho ni kungagura ngi gacokeria ngai ngatho ni undu wa mbura wa kigwira ire kiura njeru akeni arimi ni marakena turi hau tugakiuga ngai ario mbere bururi no uragitwarwo uratwarwo tukumenya uria guthii na ngatho muno ni gutwita gundu kuri asante ugitwarwo no githii atia riu ri kiuria giujuragio muthenya na ngwira ndimenyaga uria no riu wira wa gwicutha ri gutire ruo muno rugo ciria tutiraigua ruo muno tondu no ithu tugituite matua maria turathii tugituaga ugigitara aikoro he andu marauga kana andu marauga maundu maria mareko ti mega muingi urauga ti mega na gaikara o muingi ucio nuguo wahurire andu acio kura ri aria membunge na marauga ni undu urocio ni mwega ri tukiuga nithu twecio theirio hariku kwi tukithii no horo ucio tumenya uria tuguthii nitiguo na mundu gwitwo mau ni mware muno cio ndio twari mwena ucio na tugaga ni horo igie economy uchumi na ni tugukiaria haria tugikinyite ona ndigwiciria he no ndu cenje gutire ndu cenje maundu no macio ihoro no economy no muhakariagire tondu andu matirenda kuigua horo wa siasa tondu na ngumzo iria ciguku mtaani andu maroria mutuiha uria twerirwo wa raidi mawira meha koguo icio nicio ciuria andu marorania ngira guku ground guku tutindaga na andu tukiaria horo wa siasa marorania economy ri kwagira atia meha mawira mau na ni magiikarite na thirikari riu hakuhi mwaka ororete riu twagirirwo gukorwo tukiingira mwaka wa keri ni twagirirwo gukorwo twina scorecard yao tukorwo tukimenya atiriri haha niho turorete tondu ni njugaga ni wega muno bwana Maina ndungimenya kuri urorete utangimenya kuri umite tungirora riu twina miaka 60 60 years of independence gutire president wanakorwo wira-ini akerwo ni mwega hindi ya Kenyatta manjirie kuga muthuri uyu ni okire ni atukungeirie wara ni athie agigithie Moi agioka akihura miaka 24 by the time aumaga andu na matiendaga kumuona tukiuga ni twakigia gibaki economist agioka kiruta wira reke ngwire kiruta wira akiamba akiongerera kamutu igoti hanini tukiamba tukimurutira rwimbo rwetagwo ugaru ndukirizonate na kila mundu tukimwanura andu moragia we gibaki tureciragia guka gututeithia ugathie ri Uhuru agioka akiuga ni gaitu gagwiciarira riu maundu ni magira twamurumia agioka kuma gutire mundu urenda kumuona apart from a few people riu guthirikari ino nayo andu maroria ino irithire ningi nitenda muno we kama nitenda muno na ohoro yi scorecard atogwa korwo kiuga na nikio rege president eromite kini muno na koiga then ohoro wigie this 1.5% lege dongo no wa besoke nigetha besoke we kama nikio president eromite kini na koiga ohoro wigie 1.5%
ino ya riu no tumetire ni tax ya manyumba no nginya ikorwo ikirengura ni rahitukire na nigetha tugie no horo wiye riu turumukie economy tuige mawira nigetha mbeu njithi mone mawira horo igi construction maundu macio makorwo maingi muno makiria mama mboga ni eguteithika andu aria mathomete ni meguka gucora manyumba macio andu aria maracinirira ni mekugia na wira. Wabere tugie atiriri kana jugie atiriri undu wothe president augire wiho hindi ya campaign ndakawika ni mahinda kana nike asha tago law of attraction kana the art of being bad no ona uria wauga tiguo geka aikwa twirite uchumi uyu gathondekwo ni mama mboga mundu wa mbere kumira akore mama mboga wanyita kiria kiuma kiriko ni gutengera turatengera muno tondu riu we ni ara promise na no hindi igoti ria kihitwa tutire turarengwo koguo ri ni turatengera ndigwiciria turatengera ka tutiratengera kira twagirwo ru wira uria twinaguo no wa kuiguithia andu ati niguo guguikara atia uguo niguo guguikara ati ni andu ni mekurengwo magoti na nyumba icio na icio irero tigako tigako kihumo tukumarathira uru itigako muriga ni andu igana marenda nyumba umuthi ona ira cirakirwo habangine ni igana magire uguo citigako rugi wira uria twinaguo ni kuiguithia andu ati uguo niguo guguikara utani marambata andu marangwo magotia ni kuregwo atia no maundu mau mothe matigeko atiriri Kamau hena ndeto ni tugucoka turikire ku ni tondu turakwariria njarie na mutha muthenya wa ira ni aragethire kuria thiine wa Senate na ni thutha wa ukorwo riu ndeto ikihiuha muno riu ni haiki na handu irahiuha na president ni amuteteire by the way na ngwiciria no yumiritie na njira ndito muno makiria kumutetera na aroria nake weri agateterwo no oguo ndikiwe no musara tutagira kuriga miario ya president na ni turakiona uhoro wigie madil ma maguta na turakiona metako mataikuns aria makuruhanitio na ndeto ino urona bururi ugithia atia ndeto ino yothe maguta marari moke na matari na igoti nigetha makushon Kenyans ugacoka kaigwa ningi ni kwagĩa na corruption kuguo atia ngao na utiri undu uracenjia no ugacoka kaigwa asatinie ici kambuni ha andu kiria marorania kuria ground ri ithu mugambo wa Wanjiku tondu Wanjiku ni arekiremagwo guka guikarira haha gukiaria I think ni high time ona tucenjie ritwa ria Wanjiku utige gwitwo Wanjiku Wanjiku ni mutumia no giti mutumia no ae kumwitigira twanjie kumwita uthis ni getha riri waigura ndiru na uthis kuria ground ukaiga riu ni hau ndi gukuhiriria tondu uthis era hinya muingi muno you know on a like note president he kindu kimwe promise ni augire ni ekuhurana na cartels tobe turanie huwa cartels cartels ni andu othe makoragwo me thirikari-ini kana arata a thirikari maninaga process yothe ya kindu gitagwo manufacturing processing value addition makarehe kindu gitagwo imports acio nio moraga the charity of this country na mahuthagira watho me benefit tondu riu me thirikari-ini na ndenda kuga atiriri uguo ni tuonete happen in the last 10 years na nikio president auga thina witu wi cartels-ini na ndenda kuga uguo ngibako ni data ati importation citu ni ciambatirite muno in the last 10 years we consume imports sukari uria unyuaga haha ni wa kuimportwo bebe nyingi iria turiaga ni kuimportwo mucere uria muingi turiaga ni kuimportwo ugacoka ukarora exports citu ni cirethire the ndigwiciria ni tukinyitie 10% of what we export today as a nation na nikiona ndora no iguthie na mbere na kugia goro tondu balance of trade itu tiganite tathi na iguru tondu tura consume importation muno na tutire na kindu tura export gucokia haha cartels that is the worst form of corruption tondu corruption iyo yurakaga kindu gitagwo process value addition manufacturing hau niho mawira makoragwo
kuma kwĩ mũndũ ũrĩa ũthondekaga raw materials, ũcio nĩwe farmer, nĩwe ũheagwo mbeca akagũra fertilizer, nĩwe wĩna mũgũnda akandĩka andũ a wĩra, nĩwe wĩna matinga kũrĩa, ũcio tũkamba tũkamũraga. Tũgacoka tũkoraga mũndũ wa gwĩka value addition. Tukauga atĩrĩrĩ, kĩndũ gĩkĩ gĩtana manufacture rĩ, tũtegũkĩendia kĩ raw material rĩ, reke tũkĩongerere gaga process kamwe ga gũkuhĩrĩria kĩ manufacturing, ĩyo tũkoraga. Tugacoka mũndũ ũrĩa wa manufacturing ũrĩa wagĩrĩirwo nake kuoya raw material ĩno ĩkĩtwo value addition nĩgetha manufacture ĩkũhe product ũcio nake agathengio biacara-inĩ. Ũrĩa ũngĩ nake wĩtagwo wholesale, ũrĩa ũthiaga kũgũra indo kwĩ manufacturer nĩgetha enderie retail nake akwenderie we wĩ consumer. Ũgakora rĩu process iyo yothe na nĩho mawĩra makoragwo marĩ nĩ maninwo. Ithuĩ tũkoragwo import a complete product. Tũgĩtia maguta, tũretia maguta, no gwĩkĩra tũgwĩkĩra cuba-inĩ. Tũgĩtia cukari, tũgetia cukari, ithuĩ tũroka twĩkĩrĩte tu package-inĩ, ĩgetwo ndikũgweta marĩtwa ma kambuni icio. Wathiĩ supermarket ũgakora atĩrĩrĩ, cukari ũyũ ũrĩ no wa gwitũ. Kambuni icio nĩ tũgĩcio ndigũtinda ngĩcigweta na marĩtwa. Ũgakora cukari ũretwo X. No wathiĩ kũrĩa tũĩ cukari ũthondekagwo rĩ, iganda citirĩ ndogo, nĩ ciaharire. Wathiĩ arĩmi arĩa makoragwo kũu makĩrĩma rĩ, mĩgũnda ĩikarĩte ũguo, hatirĩ ũndũ mareka. No wathiĩ KRA rĩ, nĩ ũgũkora kwĩna duty ya cukari ĩrĩhĩtwo. Duty ĩyo ti ya kĩndũ, excise duty, ti ya kĩndũ manufacturete, nĩ kĩndũ importete. Koguo thirikari ĩyo nĩ ĩrathondeka mbeca na duty, no process ya gũthondeka product iyo yothe ĩrĩa ĩthondekaga mawĩra nĩ harĩo nĩ cartels aya. Cartels aya rĩ, and it is the worst form of corruption. Yũragaga dreams, okay, ĩkoraga mĩciĩ, tondũ mũndũrũme ekũhara gũtingĩikarĩka. Niĩ njugaga ona libido ya mũndũrũme hũthĩre kiugo kĩu nĩ mbeca nĩ gũkorwo na mbeca. Andũ aya othe nĩ wamathengia chain-inĩ ĩyo ya kĩrĩa ya processing na manufacturing, mũndũ ũcio nĩ depression ĩkũmũgĩa. Na nĩkĩo wonaga 99% ya andũ arĩa meyũragaga nĩ arũme. Tondũ mũndũ ũyũ ena mũgũnda, hena kĩndũ angĩka, cukari no kũrĩo ũrarĩo, maguta no kũrĩo mararĩo, no wagĩrĩirwo gũkorwo akĩruta ĩyo ndĩrĩ mathirire. Nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ, that is the worst form of corruption. President nĩ ekwendwo akĩnine ũhoro ũcio wa cartels. Rĩu twanjie kũrora atĩrĩrĩ, imports citũ rĩ nĩ cianjia kũ-reduce na twanjie gwĩka atĩa gũ-farm na gũ-produce kĩrĩa ithuĩ tũngĩhota kũthondeka gũkũ nĩgetha tũkorwo rĩu tũgĩthondeka mawĩra. Ũnjĩtĩkĩrie ngĩrĩkĩrĩria njuge atĩrĩrĩ, ona ndirĩ na thĩna na kũ-export, ona njugĩte ũguo othe, no nĩ tũkwenda twĩcirie atĩrĩrĩ, tũngĩanjia kũ-export or rather kũ-import raw materials, handũ ha kũ-import maguta me product complete no gwĩkĩrwo cuba-inĩ matwarwo supermarket rĩ, mabũrũri maya matwendagĩria maguta maya rĩ, mena raw material ĩthondekaga maguta maya kwa ũingĩ. Import raw material is cheaper gũkĩra import kĩndũ product, tondũ nĩ hena process nyingĩ mũno andũ acio wamathengeria. Tũngĩ import raw material tũgokaga tũkekĩra processing gũkũ, tũkekĩra value addition gũkũ, na tũgeka manufacturing gũkũ. Ongirwo nĩ ta igwa icio tũraria ũhoro wacio rĩ, igwa ona gwitũ Kiambu nĩ ikũraga. By the way, to andũ acio mena haha igũrũ a Western mangĩkũria igwa, ũgĩthiĩ Mũrang'a igwa nĩ ikũraga. Nĩ twanjie gwĩciria atĩrĩrĩ, tũngĩanjia kũ-import igwa rĩ, kĩgwa nĩ kĩna raithi kĩgwa kĩgima ona nyona andũ aya magũraga bara, kĩmwe magũra ona ngata rĩngĩ ciringi 10 magĩthiĩ gũcigũra. Twĩcirie tũkũ-empower mũndũ ũyũ wĩ gũkũ kĩanda atĩa na igwa, tondũ nĩ raithi tũrute igwa tũcirute Mũrang'a tũcitware Western igwa, tondũ already mena established infrastructure. Factory icio ciatũraga kuo cia gwĩka atĩa, cia gũ-process na kũ-manufacture cukari. Twanjie kũ-empower nginya mũrĩmi wĩ Mũrang'a wĩ Kiambu kũrĩma igwa igatwarwo haha Kakamega, nĩgetha twanjie gũkĩria iwanda iria ciĩkĩte atĩa, tondũ ciĩkuo infrastructure ici ciĩkuo nĩ ndogo yathimire nĩ wĩra ciagire. Yes.
Thagio muno makiria dikio kana agency ni agency rari ho ya kugira maguta ni tondu ole maru maikarite okay no tutana cokereria na muthuri we tondu no wega mbwiro tuko tukiaraniria ni tondu tukane kwenda na no tugogetua shira na no wega nguririkania ndina mbeca ni ri gukorwo gikunengereria tukainekereria ithari riria thaigire njira ri hutho muno makiria tengera thimu-ini yaku ni kwetukira 570 account ni mwariga kiugo jaza ikire 79 nigetha wihotanire ciringi 300 pay bill ni 570 account ni mwariga kiugo jaza wikire 79 nigetha korwo kihotanira ciringi 300 thiini wa ikereka riri ria keri tugithie na mbere na gugicira na turateretanga cigi uria bururi athie na mbere na gukigariura thiku imwe tu thutha kana no mathaa manini thutha wa Moses Kuria kora githie wa Senate na ukorwo agitebo kambuni iria irakorirwo igigiteithika na thuguri no yothe iria arakuruhanagio nayo na iria iratumire arakare muno makiria ni riu ni arakorirwo akinegera na ta kambuni 11 na iria anene ne thiomo cia thirikari turikiria oro ucio wa cartel thina wa cartel muno makiria rio tiga ku export takahwa gaka wahe tuwe kumete guku ukiona ru niko import ma importaga twendagie ke beans gacoka gegathie tutigite ithe ikuru guriko ucio niguo ru thina ni hau niho ruga muthuri akiurira akiuga mawira haria moragira but apart from that tukiambia ekugete mararitie na Nancy turenda revolution na revolution ndi no tucenjirie meciria maitu tondu ngirora cartels aya ri uria mekaga ri ona kambuni ta ici uria mekaga ri cartels ni mundu nginyo hetwo wira wega ni thirikari tondu andu aya ni mararumire process iria yagirire ru muthungu ayuka Kenya ri ona ngirora kuria atwarite reri na farari ni kuria agiraga indo agacitwara ci raw material cigathie Mombasa ikomboka igatwarwo London igacoka ci product Africa ari market mukagira raw product mugathie mugacithondeka mugacika value addition abroad mugacicokia ci thoko cigoka kugurwo guku ithu tugacokia mbeca kundu kuriku riu andu aria metagwo cartels ri acio ni andu aria maturagia colonial project ya tene ni andu aria thirikari ya mbere iteheririe ya kere uko kiongerera hinya yakatoto ikiremwo ni kumeheria yakana ringi ramongerera hinya na riu ino no iramahe ungi erugire ni kuru ya na cartels iracokia tia cartels tondu taru ona discussion ya campaign irari ni tukweheria cartels gothe ndiri undu cenjetie na ndiri undu niguo gukwira maundu maurero mageko maria twarirwo mageko ni hindi ru meguthi mategwiko tondu kambuni icio ciothe tiere irathondekirwo kana hena imwe irathondekirwo nginya o riu no iraendelea maundu maria mekagwo ni muthungu ati mekurehe kindu githondeke maguta mathondeke kigo gikihihinya na gigathoyo na gikarehwo gicukari handu hatukurie murimi uria wi kundu kuriku oguo uhoro wa Moses Kuria ona agitwira ni kambuni kana niki naki ona akegwejira no munene wa cartels na kana ni supervisor wa cartels kana in colonial times iyo ni gati tondu kiria mareka ri ni ku advance the colonial project ya kurehe kindu ugatiga kindu guku kana gikauma guku igacoka giki processed na mundu uri uragura ri aragura kina value ru urariha nginya murimi we Brazil cukari ucio handu ngirarihite murimi wiku wewe buye kana murimi uragura urathondeka sunflower na guku kwenda gutagwo hari border ya kiria ya Kenya gwitagwo thia aitoka mali ugithi Tanzania na ku roitogitu andu aria mathondeka sun handu ukurie murimi uria wi guku urariha murimi urathondekete maguta kuru tuge Brazil kana kuri urathondekete no anyita so that is still entrenchment ya the colonial project na ni undu wina thoni muno na undu wina kiha muno kona thirikari iria iho mundu no athie bunge gutetera undu ucio anyita exactly atiriri mundu gwetwo Kamau
Ndetono ni ndeto rĩngĩ tũtarĩ tũrona njĩra wega tondũ twerwo nĩ bũrũri ũtaikarĩte wega, twerwo nĩ indo ciĩna goro mũno makĩria, twerwo nĩ ng'aragu ĩkuo, na koguo nĩ kũgeria gũ-salvage kana gũkorwo nĩ kũgeria gũthaĩrĩra then ũgacoka ũkaigua rĩngĩ ndeto ya andũ arĩa mara benefit na mabilioni ma mbeca. Hau kabere thirikari nĩ yakoretwo ĩgĩteta yani Mario thirikari-inĩ mari thirikari-inĩ koguo nĩ thirikari nuthu nĩ makoragwo magĩteta mũno ũhoro wĩgiĩ cartels na andũ makĩgĩa na mwĩhoko mũno makĩria. Then haha kuoneka tarĩ kũraga Kenyans ngoro nĩ tondũ tarĩu ona ndeto ya kahũa twerirwo na iria nĩ deputy president augire nĩ megũtigĩrĩra nĩ manina cartels na nĩkĩo raigua ngĩcokerera Bwana Ndung'u. Then nĩ mwoka haha mwatwĩra ningĩ aya nĩ cartels na nĩo then mwĩhoko wa Kenya ũkĩrĩkũ nĩ tondũ that was the revolution that andũ matetaga nĩ ũke yoka makihura ruhi then wega ningĩ gũtũcokia gwĩ koronio nĩguo Bwana David auga tũngĩetha anja kũrĩa ciagĩrĩire tũrie ciũria kũrĩa ciagĩrĩire nĩ tũkuona anja. Maguta nĩ marehirwo nĩ kambuni ya Bidco yarehire kana iria ingĩ cikire kuo Pwani Oil kana nĩ mũndũ individual mũndũ ũtarĩ na kĩwanda kĩa maguta. Tondũ angĩkorwo nĩ mũndũ individual akĩrĩire tenda ĩyo hena kĩndũ gĩtagwo double profits na cigagĩrĩrwo consumer. Tondũ angĩkorwo niĩ ndĩ mũndũ binafsi ndĩna proximity ya power kana ndĩ thirikari-inĩ ngũhota gũthaka na watho niĩ heo tenda ĩyo ya kũrehe maguta, ndirĩ kĩwanda kĩa maguta, ndithondekaga maguta, koguo ndarehe njĩke atĩa nyenderie andũ arĩa mendagia maguta na arĩa mapackage maguta nĩ ngũgĩkĩra markup yakwa hau. Ũcio nake wenderio rĩ acoke ekĩre markup yake hau profit yake. Nikĩo twagĩrĩirwo tũhiũranie atĩrĩrĩ, sarakati ici ciothe ũraigua vuta ni kuvute cia maguta rĩ, icio ciothe ciĩkĩka rĩ maguta nĩ magĩire raithi. Tondũ wanjigwo ũrenda kũria atĩrĩrĩ niĩ ona no mũrĩe bilioni icio kũratuĩka cirĩtwo ningĩgũra maguta harĩa thĩ rĩ nĩ ndĩramagũra na raithi na moka matarĩ na igoti nĩ ndĩragũra maguta harĩa rĩ. Tondũ angĩkorwo Wanjikũ nĩ araigua effect ya kũrĩgũra maguta raithi aigue kilo kg yakorwo aragũra kuma 1000 na kĩndũ atĩ sarakasi icio ciothe ina ikĩgucanio maguta nĩ magũra nĩ moka ciringi 300. Wanjikũ ona ndangĩkorwo na thĩna by the way angiuga nĩ marĩe tondũ ona nĩ ndĩreka atĩa no ndakĩrĩa ndĩ gũkũ thĩ. No angĩkorwo mũgwĩka ũguo mwage kũhe andũ arĩa magĩrĩirwo kũheo wĩra o mũndũ ahutio nĩ maguta mau agekĩra margin yake profit yake, consumer ũrĩa wĩ harĩa kĩanda ũrĩa tũreta Wanjikũ ũcio no ũyũ kũigĩrĩrwo mũrigo wa indo icio ciothe. Na hau no wena contradiction ya kĩrũ ĩtagwo bottoms up. Tondũ ũndũ wothe ũrekĩka thaa ici kana nĩ maguta mau mararehwo na tũtiraigua kĩrĩa effect ya kũgwa bei, mũndũ ũrĩa ũromĩra biũ nĩ mũndũ ũrĩa wĩ harĩa thĩ. Ona maguta mangĩongererwo mũndũ ũrĩa ona thĩna tondũ nduthi yaheibia fare no mũndũ ũrĩa wĩ harĩa thĩ. No kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, tondũ ũrĩa wĩ harĩa thĩ athiaga mũgũnda kũrĩma kahũa rĩ, athiaga mũgũnda kũrĩma mbembe rĩ, athiaga mũgũnda kũrĩma kĩgwa rĩ, nĩ atĩ ũramũteithia nĩgetha onake maũndũ make mahote ku appreciate enough. To kũrĩha thirikari behote ona gũthomithia ciana ciake nĩ wĩra ũrĩa arutaga. Na nĩkĩo ona thaa ici ona gwitũ Kĩamba ũkoraga ingĩrehe nduthi andũ mone ndagĩa idea ya nduthi othe mokaga nduthi-inĩ. Waiga M-Pesa makaiga othe makaiga, waiga car wash anake othe makaiga car, waigũraga taxi ka Uber othe me Uber-inĩ. To tũragĩte mũndũ ũrĩa imagination few ũkoraga mũndũ arũgamĩte kambi atindĩte toro atigĩte mũgũnda kwao ĩkata 3 na uga gũtirĩ wĩra. Itika nĩ maheni. No, you're right. Ũngĩoka handũ ta haha rwaka rĩ ndawa iria inyuĩte andũ manyuĩte ndawa tu na manyuaga ndawa na mĩgũnda ĩrĩa mendetie. Tondũ rĩrĩ mũgũnda ũcio rĩ enaguo rĩ ndarona bata waguo. Kaba wendie aige kabiacara wanyita handũ homwe encourage umuonie no twendie itharũ rĩ no reproduce rĩrehe juice kana tũige kĩgwa gĩkĩ no gĩproduce kĩrehe cukari kana maũndũ mau mothe. Ruka tells ũguo kugaga mũthuri ũyũ ciũkaga ikoraga nginya iroto cia andũ.
ugakorwo na assets ciaku uracirora ukaga value yacio. Wanyita ukarora nginya mundu aroraga ciana ciake akorwo ni mundu itakimuteithia tondu ona kiria ena kio gitingimateithia. Okorwo mundu arendia mugunda tware mwana thukuru, handu hatuthomithi ciana citu uria ciguka gwika atia kwiguna na migunda iyo itu cioke cireme cigathomithia ciana. Wanyita tutanauma hau bwana Maina atikiria njuge tone yake gweta kuria gwitu rwaka na uhoro wa imagination na creativity guthie thi na nikio tugire cartels ciuraga ngina dreams. In fact andu aria othe meitite kana meci keka kiria ikahugukana ni undu wa mathina, the blood ya andu ayo othe imoko-ini ma all these people tureta cartels na ngaida ka matua ati matire na cira wa gucokia. Ungirora kuria gwitu migunda ikiri goro ni ukiwendekire ciringi 2 no ukuona mundu ni ona million 50 kwendia 100 by 100 ni undu wa imagination na creativity kwaga na the kind of economy riria rikoretwo ho. Mundu areciria guthondeka flat, mundu ucio ndangiciria ku manufacture kindu, ndari na meciria ma gu process kindu kana gwika value addition ya kindu. Na we no wamenya andu ni matura miaka na miaka magakua mundu atari anyita million 30 no we ugwaka flat wandike tu andu eri tu, mundu uri urikurogatagira rent na caretaker peke yake. Ni wega no do na create employment na nikiona andu raigwo makiuga atiriri nima nyumba ici ni ciako after nyumba ici gwakwo ri anake mekurora naku. Nikio turauga atiriri bururi uyu tutangiciria uria tukunina cartels uria president aturaga ugaga thina wa bururi uyu ni cartel. He was 100% right. Niekite research yake and he was very accurate. Na raremerwo ni hani gukihura na cia colonial nation niguo wari thina. Ekejoke hau. He was 100% accurate akiaria uhoro wa cartel. Na riu ni ihinda riake riu to lead from example na andu taithwe we are ready and willing to support him. Gina kurwa bara ciake cia siasa. We would want to see a situation riu ni anjia kuruta wira ndarahura siasa riu ni nie nguka haha hure siasa on his behalf oke haha hure siasa on his behalf we arute wira tone turenda tucokie manufacturing kundu guku. Of course ona tutige kwamba gwiciria horo wa indo iria ati guthondeka manufacturing njeru. Umuthi ndokira rucini ri ni thomire Bible ni nyenda guthoma Bible hari Revelation chapter 3 kamuhari ga keri Jesu araugire auga atiriri ukira o strengthen kiria ki hakuhi gukua tondu ndi hakuhi gucoka. Koguo ri ni tutige gwanjia gwiciria horo wa manufacturing ya indo njeru ici industrial park iraigua cikwenda gwakwo ri ni twambe gututige na icio twambe tucoke turie atiriri hindi ria twekaga exports ri up to 20 something % ri niki giki tu exportaga ni turiukie iwanda ici. Reke tuigua atiriri there is a plan in the next financial year kana ona eno iho tondu tukukirio na mbeca icio cia ku revive sukari. Musere ugigwa musere uria Kenya turimaga ne musere uria tu importaga. It's crazy. This is a crazy nation. Musere uria tu importaga niguo muige tondu na tutire na capacity ya kurima musere tungihota kuhe bururi mugima. Ni twiciria atiriri andu aria kuria musere ri tukumahe budget in the next 3-4 years ni tuigue plan ya kwanjia ku revive wanda ici infrastructures icio to cikuo ri to ni gukua cia kuire ri ni cianjia ku revive ni kwanjia kuigua kamururumo ni hena kamururumo kanjia kuigua kana he gatogo kanjia kuonekana ga sukari hena gatogo kanjia kuonekana ga kuhura mbembe. Let's think about these things to revive kiria kite atia kiria gikuite in the last 10 years tondu imports citu cia batira na nikio ngithio na hake ari wetie data yake ari na nikio turauga atiriri andu aria the gap between the rich and the poor tuyuranie miaka 10 nene haniki ni undu andu aya turauga ko import ma import indo ciothe bururi-ini uyu ngina toothpick ici tuhuthagira ni ku import earbud taru ndathi kugura cia ciana ciakwa nyonaga from China ukageria gukioneria thondekeirwo Kenya ugipromotie hatire. Let us see maundu maya ngina taru it's not rocket science. Earbud ona tungikiheo wira nawe tuthondeke cuma ha tucine ha twanjie gucicina reke twanjie kuona ati ni twanjie guthondeka yona toy cia ciana ikora ithondeke ciana reke twanjie kuona andu aria me bunge ri maundu maya maranjie guthondeka ri ni maku encourage andu manjie gweka processing tondu kuu ni kuo mawira mari na mawira maya mena sustainability. These are sustainable jobs. No ndio kana hena handu turate maybe turorira ni tondu taru thirikari ino
ikiingira ne ugite mathina maria mari ku mari maingi muno makiria bona ndungudio kana ukuririkana na igikiuga maybe mathina macio haria twatigirwo ta bururi no ko nikio turagerera maundu ma turagerera umuthi ti mbeca ciaumaga mweno igakira mweno uyu ungi tugathi na mbere na kwenja marima na njira ya gukomba na no ko maundu macio no ko nimo magitumite bururi ukururia haria ukiri thaici na ringi waji kunwenda kumenya then where are we going wrong na tukota kumenya mana maheni atia tondu taru president yakiria muthenya wa ira ri ni hakuri wakiuga media ni twaritie maheni muno na arauga ni turatwarithia propaganda na mbere ona aroria we no kamugitira ni tondu ndeto cia maheni ni ciaritio muno ni ona wajikuniria ngimenya ni kurario ma nigetha kamenya atiriri ni mandu ngutigweni arahenia bururi twerirwo watigwo irima iriku muno makira nirio turageria guthinga mana maheni imenyekaga na kiria mundu enakio uguo turauga atiriri unginjira maya kahua ri ningimenya mayako na kiria ndirona na kahua kariko unginjira mana maheni imenyekaga ni ndirona gabara egiakwo na niratigire gwoko kana niratigeirwo hau kana no irakiendere au iyo niyo mana maheni na revolution ya mbere ya guthondeka bururi kana kwari kana gutari ni uria bururi yathia na mbere na haria kana no turautwarithio guo kana alternative iria turaheana ri ni ratucenjeria maica gutwagiriria no anyita taru ri ukiari uhoro wa mucere tocio tukoragia ri na moya ni moya ni harakirwo dam tiguo demo yari ya gwika athi ya kuongerera irrigation scheme nigetha tuongerere production ya mucere na tugocoka tukarehe policy ati institutions ciothe cia thirikari citiregura mucere kuma nja iregura mucere kuma kuma Kenya ugu ni kuria atiriri kiria twina kio ri ni kiratuhema ni kiratukenia ni kiratuteithia mugunda uria ndinaguo ri ni urandeithia no anyita ruwe policy cia thirikari ni cigututeithia no ungirora gibaki ri gibaki kiria kwanza aheire andu ona ti uchumi the first place tondu in fact munyaka wake ni ati twari horu muno ni undu wa Moi gutiari fara gutiari ona ma TV gutiari mathitima ru kaundu kathe wothe ekaga kanini ni gaguteithagia na wona ni karacenjia no anyita ona thaa ici thirikari wira uria inaguo no ku inspire hope ya mwananchi wa kawaida tiga gutwira kuhana gutarie we to inspire no tuoni ora tugwiteithia na kiria twina kio aikoni mucere ucio tuoni twina matwa ukuria ni ugututhomithiria ciana na ni uku absorb wothe taru ndeigua uru muno tondu aguria arimi a makadamia maruga matira media amaigite makombe-ini niki tondu maraguragwo mbia ici hindi yo murakiuga kurari kuru na ru maragurwo mbia ciganona makuga kaba kwa kwendia muri ucio mundu to ucio gikorwo ni mundu wina milioni 10 de kwendia mugunda ucio anyita maya ohoro kana ni kuri mbia kana gutire mbia iria ciatigirwo na iria marakorire na iria menacio na iria mongereire ni kiria mundu wa kawaida angiteithia nakio tondu especially muiko ti mundu wa kuhoya muiko no akuruta kiria nakio ru ri wenja kira bara nigetha iria ria quality ka itigathukire nyumba jakira bara nigetha waru ciakwa hote kumiria jakira bara nigetha njike hote gutwara ciana ciakwa thukuru jakira bara nigetha nyume bunda-ini thie na nduthi anyita aiko thirikari yo ingi irakiuga ni irakombaga muno na ni irakaga ri ona inyu gikombe mutwakire bara twirutire wira tukaria mathire mo Atha, thank you. Turathi na mbere na kumurika iguru rigi uria turathi na mbere na kwegaria ura tabururi tugithie na mbere na gukimurika utongoria uria athie na mbere na gukiarirwo na tukiuranie ni ha maundu maragithongoma na gikorwo turaria horo ingi cartels ni ciambia gucoka then na commitment ya president that na deputy president yoro ingi gutigirira cartels ni ciahuka na no tondu nginyaga kahwana ki no twetereire kuona mogaruku maria megwikwo rigi na koretwo committed muno makiria gutigira ati sector ya kahua sector iria sector ya kikiu kingi ni ciakorwo tukihura na cartels vile twathondeka maundu then on the other hand ni kuogia ningi na cartels ici igukorwo igithuki irahotomia maundu makiria niki ni ha thirikari iraigirwo maiyo tugithina mbere reke nyambe nguririkania horo wigie dhahabu microfinance
riu ni mokite gukunyotora we kimuhuko kana gukwamura kimuhuko we wina thina wa mbeca. Marahena ngombo ina interest ithi muno makiria kuria mundu Kenya yothe na gukorwo agikionera mbeca ici. Kuria Kenya othe handu makiruma mundu wina thina wa school fees marei ma thukuru we urenda gukorwo ukiongerera biashara yaku kana stoko yaku we urenda gukorwo gikigacirithia muturire waku makiria kana guki upgrade horo wigie muikarire na njira ukigurira indo cia iria ikiagireire riu no ukorwo ugiteithika kugerera Dhahabu Microfinance. Marakuhe mweke wa kuoya ngombo ukarihaga kanyamu o kanini tu o muthenya kwa ngerekano tariu agikorwo kuoya ngombo ya 5,000 maragwitikiria gukorwo kiri ciringi 200 peke yake o muthenya. Ngombo ya 5,000 ukamenyaga bata ni ukuona 200 urihe o muthenya ni gukorwo giqualify gukorwo ukinengererio ngombo iyo. Ni undu uhoro makiria maririe kwitukira namba cia thimu kwitukira 0727 880 880 0727 880 880. Iyo ni namba yao ya thimu kana makore hali ya Reliance Park first floor hali ya Kamakis bypass opposite Greensport Gardens. Araniria nao ni Dhahabu Microfinance makihotorete gukorwo magigukombithia mbeca we na nigetha ugacirithie muturire waku ugacirithie biashara yaku yona kana mwana acoke thukuru na njira ni huthu muno makiria interest ethe muno makiria na maratigirira ati o muthenya wariho kanyamu kani nigetha ndukahinyiririke kiaranirie nao na nigetha utuike wa guteithika. Twathi na mbere na kwaria na maundu na tukuhinya ciothe ni tondu ni ciragituhutia muthenya wa ira muthenya wa iyo maundu maria makoretwo makiariririo ni uhoro wingi magoti na ni turonire igoti magoti meri muno makiria makoretwo makiariririo ria mbere ni ariri ria manyumba 1.5 no muno muthenya wa ira uhoro wingi magoti ma maguta ndirona andu makiuga ngathiti iro igani kuongerera ati ngoroma ya muture hota gukorwo kiambatira thitima hota guthii iguru turari uhoro wingi kuriukia iganda niguo ndakorwo ndaigua wauga na gukoneka ati maundu ta mahota gukorwo makiritwa no na thirikari iruga atiriri gitwira itugwika atia ona niguo actually muheshimiwa Ndenyora kuri wakiuria opposition ni muruiga tutige gwikira maguta maya aigotiria 16% tuhe alternative tugwika atia niguo Ndenyora is very justified kuria atiriri tugwika atia tondu kwina agency hindi ciothe ungikana ona magoti ni mongererwo hanini kana ni twanjia kurora wa taxation system ni kuonania hena agency ya mbeca ugu turario horo wa kuriukia iganda iyo ni project, it's a long term project ya gutuma mbeca cicoke circulation ini of course ni twagirire kuona thirikari kiria kwanjia gwika towards that tondu tungikiuga ni tukenda gukorogota trilioni 5 ri in the next 5 years ri ni twagirirwo tuyuria atiriri niki tureka nigetha tukarogota trilioni 5 hindi iyo tondu stikauma na iguru ciuke ta kiama tondu economy ni tukoragwo no horo wa kiama ni horo wa planning na ku execute that is it. The elephant in the room ni kindu gitagwo thire. Andu ni marauga William Ruto ni akombete mbeca nyingi gukira Uhuru uhindi riako mwaka wake wa mbere ingira na ni wega and it's true that's right tondu Uhuru ndakorire roni rwa trilioni 7 na kindu akorire roni rwa Gibaki hamwe na rwa Moi ona rutiakinyite trilioni igire. I think it was about 1.8 trillion. No William Ruto ni arakorire mathire ma almost 8 trillion. Mathire maya maigire mamachuahe mwaka wake hindi ri ingira tutithie China na IMF kwanjia kumera atiriri andu itu nie ni president mweru head time ui tigari kondinde kamuno we have to pay ona tugaga dawa ya thire ni kuriha na kukopa ni harusi kulipa ni matanga kuriha ni andu ni maigua hena hinya ke gucokia hanini he Gibaki hindi ya Gibaki ri ni turonaga fegi tondu hindi ndirakire college ni ndironaga fegi in fact yaranga account cia kwa ndahingurire hindi ya Gibaki I was having fun wathi ugakora ikuite hau uguo tuire tuthaka turakwira ukaho hingure account ukire ukimwana ugakihingura account ugaikia matalo waku
bengi icio ciathiaga niki ciagira kuria street-ini gibaki okari hindi yo China niguo makoretwo manjia kuheana mbeca thiini wa thi wega ni tituru kiheana history ya kuria China manjirie kuheana mbeca gibaki ni negotiate malonu wega akauga atiriri ongiro murenda gutuhe bilioni 50 cia Thika Road just for example turenda mbeca ici ciothe mutuikirire akaunti-ini itu twirutagire no mundu mungi tuhe no ga engineer wa gu supervise no agikorwo ni marori tutikwenda marori manyu ma China no riu muthi China moka na marori mao magoka na matinga mao cuma ni ciao thimiti ni wao macoka magakua tiri magatwara magacoka magakua tiri itu magatwara to ni maiyaga tiri itu by the way gibaki okari akiuga atiri mutwikagirire mbeca ici nigetha ithuĩ twirutagire wira mbeca icio ciekirwo ri cienjia gwaka barabara ici ya Thika Road na kiria ri na bypass ici tuona ciekirwo ni gibaki ri that money was in circulation na nikio njuga gukomba gutikoragwo na thina no ungikomba hena accountability na mbeca icio ciuke cingire economy-ini mundu wothe ni ekuhutio ni mbeca icio kana wendagia makara kana wendagia bebe kana wendagia iratu mbeca icio no igukuhiriria riu andu magigithie gibaki mbeca icio kombaga ri nicio wona cigikatia igicirculate mundu wothe ni arahutio ni mbeca icio thirikari ino eraumire yoka ri ndiwe uri iragikangire mathabu mayo mathabu negotiations ciao cia road ndiwe uri ciathiagire tondu ni ukuona niguo turoire roni ruingi muno no athikiriria mbeca ici cia economy ta mathire maya meha niki tutaraigua circulation ya mbeca niki bengi ciaumire street-ini na niguo ciragirirwo gukorwo cigikatia cigika nyingi na njugaga data ndihenanagia economy numbers don't lie na economy ni data garbage in garbage out ki input yaku no output yaku iwanda iria nyingi cirahingirwo in the last 10 years no o thirikari ikoragwo na decision ni hekiria gituma thirikari make decision uria ya make kambuni cia mbere ciarĩ cia thimiti icio nicio ciambire ikile off andu aingi muno gicoka igibuta andu hena kimwe ndirari haha uguo about last month haha uguo Sultan Hamud handu henjagwo limestone hau uguo hathondekagirwo ni nderirwo kiwanda kiu ni kiraruta wira angi ya gwitikia kiarumagio kindu thaa kenda na by the 11 ngiinuka ni kiahoretio marathea mahiga mathaa meri tu ni undu waki hindi ya gibaki okire ri thimiti citu nicio ciakire bara ici citu koguo empower capacity ya manufacturing ya thimiti still suma ni tukura raw material nicio twahuthagira no aya maraumire the last 10 years ri tutinona undu tocio yet ni kurari na circulation ya mbeca koguo ri ugira GDP turi is about 110 billion budget ino twina yo muthiri is about ni kindu 25 billion US dollars ni ta kuota ya utonga witu wa bururi tutire na mbeca icio koguo ni turorania atiriri nikio ndi nyoro orona atiriri ni turenda go finance budget ino ya 4 trillion 70% ya mbeca citu iria tura collect cirathie kuriha mathire reke ngure ngiuka kurikiriria hari ciringi igana ri ciringi 70 irariha mathire tuna budget ya 4 trillion ni tuku budget na ciringi 30 tucingi budget na ciringi 30 koguo no muhaka tukombe na muhaka tuongerere mathire by the muturire ni ukwanjia gucenjia manjia kurekereria mbeca after mweri uyu tondu mbeca ici ni cikuingira riu circulation-ini thirikari tariu njuga atiriri mbeca ciothe unora igua thirikari igika cienjia kuheana matenda ma barabara mbeca icio cikuingira kuri andu na no cio andu mekuriha magoti macienjie gucoka ki gwi thirikari koguo haria turiri ni ku jam start economy ritu in fact projections citu ci very right in the next 24-36 months ni tukuigua muturire wajia guthie thi tondu mbeca ici ni ngihoya William Ruto akomba mbeca tondu the truth of the matter ni egukomba to ciringi that stigana bũrũri ũyũ ona ni akombete mbeca ici akomba ri reke akamera atiriri mbeca ici reke cingire akaunti-ini citu tukurie indo citu tondu kwina andu itu marutaga mawira mau thank you no tukuria atiriri ni tureka maundu maya in the right way ni tondu no igwa haria tumania na bwana Kamau then ni tureka maundu macio na njira ria agirire tugicokereria kahinda gatari kuraihu witukira Facebook Kameme TV Kenya no tukiaranirie na tugicoka ni 300,000 kuri muhotani witu wa ikerekaria keri ndugathi kuraihu.
Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwehotanire ginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Tunakujia hivi karibuni mubashara kutoka studio zetu za Nairobi, na hii ni Dira ya Dunia iliyoboreshwa ili kufafanulia zaidi kuhusu dunia yako, itakayofikishwa kwako nami mtangazaji wako kinara Roncliffe Odit, na wewe ni sehemu ya safari yetu. Baki nasi. We know that drought has affected over 24 counties and Laikipia is one of them. So we are hoping to give back, give them food that can sustain them as we try and see how we can mitigate the drought. Tunashukuru Loto kwa sababu si chakula peke yake wametuletea. Pia wamekumbuka ile kitu inafanya tupate hili janga la mvua kukosa, ni pia tumekosa miti. Kwa hivyo wanaachia watu wetu miti, watu wetu wakipanda miti tutaweza kuvuruta mvua, na watu wetu wataweza kupata mvua, wapande chakula, na mwishowe tupate kulisha familia zetu. Thank you for your help. Together, we are changing lives. I'm confident that I'm going to get through this and I'm going to find my perfect match. Do I fall in love easily? Yes. Kijana mtanashati, rangi imeweza, imepasha, iko pale hali yake ama vipi? Drip on point, vibes on vibes. Basic energy cannot be for me. By the way, wanaume wote ucheat. Sasa at least cheat na heshima. Aria moiri turia ku Jehova niwe mari hokaga ni tondu we dutiganagiria othe aria makumathaga. Itanagira na nie PK Karite na nie Frank the DJ. O muthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 3 cia rũcinĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kuhũrania kũmatha Ngai. Oya, ngatho cia mwanya thengi muno makine ni twagicokereria ni kireka ria gugitiriha nigetha na Kenoni akorwo akiwerera mwaro tugithii na mbere na gukimurika cigie bururi uri uragithie na mbere na gukigariura na nigukwiriria mbeca ciringi 300 na itakunengereirie no wega nguririkania ati na maundu maingi ungika na nigetha ukorwo gigiteithika ringi wina biashara ithe muno makiri urarigwo kuruta mbeca ko ringi mwana ndari thukuru ni tona igateirwo fithi ringi urarigwo riu guku gwakwa ri ona gitinga kigura miaka iriko tiga kumaka ni tondu wi muroboye na njira huthu muno makiria ni Dhahabu Microfinance ni tondu ni mokite gugukwamura we kimuhuko wina bata wa mbeca maraheana ngombo ina interest ya thĩ muno makiria kuri ya Kenya othe mundu wina thina wa school fees mundu wina thina wa kuongerera stock biashara-inĩ yake iona kana we urenda ku upgrade muturire wako ndukamake ni tondu ngitengera kuria gwa Dhahabu Microfinance ni gukorwo gigiteithika riu marakoya mweke wa kuoya ngombo ukariha kanyamu kanini o muthenya kwa muhiano tariu ngioya ngombo ya ciringi 5,000 marakuhe kanya ga kuriha ciringi 200 peke yake oro muthenya woe 5,000 urihage ciringi 200 tu maririe kwitukira namba ciao ni 0727 880 880 0727 880 wavici ciao si haria Reliance Park first floor Kamakis haria Kamakis bypass
opposite Green Sport Gardens. Aniria nao na nigetho kuro gigiteithika muthenya wa umuthi na njira ya kwigwatira mbeca itagagutengeria muno mirira-ini. Tuliro haure kenegrane the degree 300 kuri muhotani witu wa keri kwitukira 570 3131. Hihi aretwo atia? Aretwo Peter Mwangi, namba yake aligetie na 371. Mwangi. Kwero atia? Rafio. Wi mwana uriku? Jiro. Nete wikaga Jiro? Ya kamjengo aria konekera. Okay, koguo we foodi kana mundu wa moko? We foodi? Aya, ndenda gukunegereria 300 niwe wahotana ikerekarire ria keri. Aya, atedoi. Niwe wahotana ciringi 300. Indi ciakwa. Oh yes. Kiroko kiu. Aha. Mutikira muno. Amen. Na utugeithanirie muno ku mwena wa Jiro. Ni kukuithaniri. Thengio muno makiria Mwangi. Aya, tukiuma Jiro tucokereria nigetha tukorwo tugitiri hadereti itu rucini rwa umuthi. Ni tuona mathenya maria mari kuo. No igwa ndu uria kuhana, uria maundu maikarite, marima maria meku na nikio turetha mbeca. Nigetha tugerie guthairira nigetha bururi ndugakihaguke. Na no igwa uria mundu gitoka mau aroiga haria tumite mathire maria turariha 70%. Turariha mathire tugatigwo na ciringi 3 ni atia igwika. Then are we doing it in the right way kana na ithuĩ he handu turathie tukavacia? Reke tuge wa mwega ri egyo tuta wa mundu na kaingĩ nĩ nyendaga kuthikĩrĩria ũhoro wa Gĩbakĩ na ngenda onanie kuthoma no njuga korwo he president wari na munyaka nĩ Gĩbakĩ. Wa mbere katiba gaka turutaga nako wĩra. Katiba nĩ invoice wani oro hiyo umenye ruka ruhana invoice we no wena mathire mothe wena marehi mothe na no wena kila kitu riu ngero wa Gĩbakĩ ri ona tungiaria uhoro wa mathire Gĩbakĩ ni atwikire setup Gĩbakĩ areire free education andu makiohega uria matohegete hindi ya Moi. One riu thaa ici ana andu ingi marakuria ciuria utangihota gucokia na mena platform icio cia kuria na ni marona ona TV ta hindi ya Moi gutiari ona information tutionaga. Yo yari setup ya mbere ya Gĩbakĩ na no njega ya keri Gĩbakĩ ni atwikirire appetite ya development agiturera bara tutari tuona bara cia ngorofa guku Nairobi ithiete nginya Thika. Uhuru akiri na option iriku itia kimakiria icio haya kiroya gatiba karia Gĩbakĩ arutaga nako wira ni gatiba kuma ria twaire independence titagaka Uhuru ri aina governor 47 Gĩbakĩ ndari na umenye governor aroka na deputy wake. Uhuru ri ni aina my MCA maingi gukira maria hindi ya Makajura my MP ri ni mongereirwo ti maria Gĩbakĩ ari namo anyita ona ongirora na ma women rep na kila kitu uguo president wothe ona wihona no nginya onake tukamu understand ane yoro hiyo ru na gatiba ku akwa anyitete bado akorwo anyitete invoice no ina marihi mothe ma bururi uguo ndai na option ukomba no nginya akombe magoti no nginya arute ethe na riu aiko turakomba muno tukaigua turakomba na turakinyia handu tutekuhota ri na ithuĩ no nginya twicokere tumenye kuria tugwetha mbia icio na haria turi ri ukuritie kiuria kia Ndindi Nyoro haria turi ri ungirora ri riu ni turore ikomba giki ni turore kana ni ki half empty kana half full. So option itu ni kuiguithia andu tumere tureka oni undu wao no ti kumonithia no nginya mwiki uguo tumere turakirora turamuruta nigetha tukihuihurie no tutiramuruta nigetha tukenine riu wira wi haria tugucitwara mbia icio na niguo tukugaga farasi thondekwo andu mohegithio nigetha fara yareho hanyu ri tiwe kwambi gwika mathabu ma riu guthie Nairobi ni gwakinya turathia na mathaa meri rithia ndaika 30 ni ati riu no ndute kindu haha ndware ni urona washimani Mumiru abe ujira kana urona washimani Mumiru ni urona washimani Mumiru to think of it ndungiona washimani Mumiru niki tondu Mumiru ariagira mugunda wake ariagira miraa
Rĩu bara ũngĩthondeka Meru andũ nĩ makenaga tondũ nĩ maramenya kuma hau gũthiĩ Isiolo nĩ ithaa handũ tũrathiĩ na ndagĩka no probox ya kuongerera kuma hau gũthiĩ ona agĩthiĩ bengi nĩ aramenya ndarengerwo matha no anyita tuikare ta Mũmĩrũ ndendaga kũigua atĩ nĩ arenda rũni na gũtirĩ andũ nginya marĩ na indo ta Mũmĩrũ ũngiuga atĩ tondũ wa level ĩno ya nĩ tondũ igoti rĩrĩ rĩa maguta from 8 to 16%. Ũhoro ũcio ũguo nĩ ũrĩa akora either tũrore nĩ half full kana half empty tondũ watho nĩ ũrakĩhĩtũkirio rĩ ona igoti tuge no rĩ obata nĩ ũhoro ũcio rĩ nĩ tũmenye rĩu rĩ either tũgĩkombe kana twĩrutĩre mbia icio no rĩu thĩna wĩ appropriation tondũ mũndũ ũrĩa no arĩrutwo ciringi icio rĩ na ũmenye kũrĩa arĩrutaga mbia icio cia gũkũrĩha ũhoro wa makatel ma tũkoragia ũhoro wao no nginya deal nao mũndũ ũcio no nginya akorwo na mbia ta Mũmĩrũ nĩgetha ahote gũkũrĩha appropriation hau nĩho ena thĩna kũngĩkinya handũ atĩ tũrakinya 16% na inyuĩ mũgĩe appetite ya kũrĩa handũ wa gũtũcokeria mbia icio tũteithĩrie maica umenye nĩ ithuĩ tũgakweheria hau koguo bata nĩ ũrĩa mbeca ici cigwe nĩ harĩa mbeca ici cigwe value for money nĩ harĩa mbeca icio cigũthiĩ na ngwĩciria andũ harĩa makinyĩte rĩ thaa ici gũtirĩ ũndũ maregete tondũ makĩthurire thirikari ona niĩ njugaga nĩ heo chance thĩna ũgũka mbia icio tũraruta irathiĩ kũ atiriri Kamau tũrĩgwire mũthenya ũngĩ tũkerio ũhoro wĩgiĩ gũkomba na iyo toguo mũndũ wĩtwo Ndung'u arakiuga tũrĩgwire it is not confirmed thirikari ĩra confirm no tũrĩgwire mũtongoria opposition akiuga nĩ marakombire 200 billion something in a day na torogathĩ tũraigua ũhoro wĩgiĩ mbeca itararĩ hĩtũki irahũthĩrwo nĩ executive 16 billion unapproved spending then tũngĩgĩthiĩ ũguo rĩ tondũ tarĩu rĩ tũrenda kuona value for money tũngĩthiĩ ũguo rĩ na maugire matigũkomba nĩgetha tũthinge irima rĩ then tũigua twakomba kuma 200 billion tũtigetie wiki ĩmwe tu na nĩgetha tũrũge finance yo ya njerũ then nĩ twaigua ũhoro wĩgiĩ spending mbeca itarĩ nginya approved nĩ ũkora tũkorwo tũgĩthiĩ wega nĩ tuongerera maguta 16% no nĩ tũrona on the other hand tondũ andũ maroiga atĩrĩ nĩ sawa ithuĩ no twĩnyitie mũcibi tondũ nĩ twĩnyitangĩtie mĩeri yothe ndũgĩkoretwo ya kwĩnyitia no nĩ tũrona rĩngĩ spending ya thirikari nayo nĩ ta ĩrathiĩ overboard nyambe njuge atĩrĩrĩ hau ũhoro ũcio wa maguta wa kwambatĩrio 16% hena mũrata wakwa na nĩ junior erorera akoragwo we manager wa sacco anjĩraga deposits nyingĩ cimĩkagwo nĩ andũ acio tugaga nduthi maboga andũ a biacara acio nĩo mamĩkaga deposits mũthenya nĩ araikia ta ngiri o mũthenya nĩ araikia matano acio nĩo nginya andũ arĩa maraheo tũrũni twa na ihenya thiĩ bengi the same thing deposits ũmũthĩ cina andũ a biacara here and there no athiĩ KRA itũragio nĩ civil servants na andũ aya angĩ mandĩkĩtwo mawĩra ona angĩkorwo nĩ ta informal sector andũ ta inyuĩ rĩu mũcara waku ũkagĩra bengi this is an established company atũrĩkane ũguo tũgethiri mũkono nĩ sawa inyuĩ nĩ inyuĩ mũtũragia KRA haha no deposits cia bengi cina andũ aya tũrauga atĩrĩrĩ aya hustlers no ngĩrora anga president anga nĩ endete andũ maretwo mahasla mũno tondũ ona finance bill ĩno akĩrĩ protect mahasla maya matirĩ maranjia kũgĩrwo mbeca ici ciao matirĩ iranjia kũgĩrwo tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũgwĩciria ũhoro rĩu wa kwanjia ku extend kĩrĩa taxation bracket rĩ tũkwĩũrania atĩrĩrĩ andũ aya metagwo civil servants rĩ na andũ aya angĩ mandĩkĩtwo marĩhaga pay rĩ andũ aya rĩu nĩ twamahinya tũtingĩmahihinya rĩngĩ na nĩ tũrabatara gwĩka atĩa andũ nĩ marabatara thibitarĩ ndawa nĩ marabatara bara iria itarĩkĩte irĩke hĩndĩ ĩrĩa ndĩroka haha it has taken thirikari kũrĩha security atĩ kuma gwakwa nginya haha hena intelligence ya security hũthĩrĩirwo mbeca nĩgetha gũkorwo na thayũ koguo basically kĩndũ gĩothe ũrona gũkũ gĩgĩthiĩ na mbere nĩ mbeca kĩndũ gĩothe nĩ mbeca rĩu rĩ 16% ĩno rĩ andũ aingĩ nĩ marathondeka mbeca and I say this with all due respect and with all honesty no KRA harĩa mathiĩ gũfile mafairaga nil return no athiĩ kũrĩa sacco nĩo mena mbeca andũ aya kũrĩa marĩhaga igoti no rĩa VAT peke yake tondũ gũtirĩ maguta ma mũthĩni na ma gĩtonga rĩu mũtino ũrĩa ũkoragwo ũrĩ atĩ we mbeca ciaku thirikari nĩ ĩkoragwo cimũrĩkĩte si andũ arĩa me kũrĩa gũtirĩ mũndũ cimũrĩkaga so with all due respect rĩ niĩ nĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ tukaze mshipi tondũ kuo nĩ kũritũ ona gwaku kũngĩritũha unakazanga mshipi ona ũngĩenda gũkũra gũtirĩ mũndũ ũkũraga agĩthekaga nĩ ona kĩndũ kĩrĩa kĩrandurire mũno rĩ nĩ atĩ inegene nĩ raingĩhire mũno rĩa siasa
ino retagwo housing kiria ri saving ri irari 3%. Akenya ni maramirwo opportunity ya gusave 3% ya musara waku na employer waku agatinio 3% on your behalf. Besa ici no okoya riu iratuo igoti turatera hau riu gatiriri kaba ndere igoti 1.5 handu save 3%. Mona mathabu maria twikaga ni kuruta twika nie ni ndiraturirwo tondu ni turathikwo besa ici information no ri no iheanagwo tondu na andu aria ingi maranegenaga ri matiri na musara wa kuregwo kuona uti kindu maratinagio. Exactly. No, actually andu aria mandikitwo nio marakorirwo makiana ta mekirwo kiana na matiri mathasi acio mandikitwo acio mararutaga ri matiri mathaa ma kuhura siasa tondu mehe wira no inegene kuria ground riratuma tute a very opportunity tondu umuthi uyu mahina Kenyans continue to retire into poverty. Ungiaga kwikira mikakati ya gusave mbeca extra ati hindi rio ka retire ni ugakorwo na gaciringi extra na manduga akona you will retire into poverty. Na nikio urona ngina andu aingi amaritaya matini na miaka 10 tondu ka graph gaku ka health ne kanjirie gwika atia kabino wagire pressure no wagire sukari gautine cio anga magoro muhando wahuritwo miaka 50 mithure ni hanjia kurubuka ni urabatara mbeca ndocire ndungihura miaka ya makiria 10. So we lost a very good opportunity ni undu wa siasa na koro next gweciria tukwendwo to instill the discipline ya culture ya gusave mbeca nigetha ona thirikari igakomba mbeca ici igicoka kuriwe iracoka ci ngina profit. Yes ndenda twinikirie tondu mathaa maitu ndona ni mainama na nigwendaga twaririe nginya horo iria tondu horo wigie kurutithia maundu ma mothe wira niguo ukoragwo wi muritu nima taru maguta iyo ni njira huthu tondu andu othe ni mekunyitwo andu aria andike ni magukorwo makinyitwo no ihenagia nyamu teno reto TOT no ni ugukora kumirutithia wira niguo ukoragwo ari undu uria munene na ndio ringi in a minute ila dinayo kana ni ati thikari advice ya kwigika nigethe tigirire ati ni twa widen kiria tax base handu hagutinda tukuithitie andu aria murigo nima kuri andu ingi muno marani mbeca by the way andu aria mahuraga biashara wiruraga ukarigo kana we no witire mundu ati ni urekira athuti mundu ucio arakuigira muturire ukarigo nete nete tugika nigetha tuhote ku widen the bracket handu hautinda tuigireire andu aria ingi murigo nginya tukihuthira igoti riri ku tha ici wabere tugia tiriri thirikari ino kana president uri areka tha ici to mundu ndio ndakacagwa ciathira koguo ni kuga atiriri ndukinyite ihinda ya wika maundu bold decision handu wa popular decision no wika bold decision no ro na wali wa 2018 ne bunge ya ugwithire nema uria tongeka ri no haria tuma bi ici cia cokari ici twaruta ri cokeria andu mahote kwandanduka bia ni icokio economy-ini tukorwo na bia cia kuonjorithia tukorwo na bia cia kurima tukorwo na bia cia gwika maundu maria tungika tondu bia ciumana so uria thirikari ingika na uria andu magirirwo gwitia tha ici tondu megukirutwo magoti ni mauge bia icio ciarutwo ni icokio gwitu nigetha twirutire wira nigetha tukio ident tax base yorauga. Thank you. No wega muno makiria. Thank you tumana wire Kamau. Thank you muno makiria nigukweka ida tundu no tuguka. Discussion ni njega muno ni tuguka ringi. Thank you muno kia babu ana ndongo. Ni tondu wa mahinda macio. Ni tondu wa mahinda na ndi kuria marigu. Athinaga na tigona gaitigiria tuona na gutige moko-ini ma nonsense na nigetha agutereve thini wikire kari ringi na ne gukune ngiri magana mathatu kwetukira 70 31 31 tugathie kuraihu beto cirio kuo nyingi tinigiri. Asante. Thank you. Asante sana. Asante sana. Asante.